Hallelujah, hallelujah. Rĩu ambĩrĩria kwĩharĩria. Ambĩrĩria kũharĩria ngoro yaku. The space. Na nĩgetha tũrũgĩre Jesu. Twambararie Jesu. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Tũmũcangirie tondũ nĩ mwega. Na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Hallelujah, hallelujah. Haya, pigia Yesu makofi. Inulia Yesu mikono juu. Pigia Yesu makofi.
Ngai okarawe moved by thy grace abereria kwera Ngai ndaguthathaiya ne twagutambura mwathani twiga wende yo twendete twiga wende we Ngai witũ na wende ũtũtũragia iromothi ona rũciũ kinya tene na tene ũtũraga wĩ Ngai ndũrĩ kĩambĩrĩria na ndũrĩ mũthia wombire indo ciothe na hinya wa kiugo gĩaku ũtekũhũthĩra kĩndũ nĩ twagũtambũra twanĩra twiga wĩ mũtheru rũgũcũ rwitũ nĩ kũrĩ we Sherebakandarababosa we Ngai wa mwanya we Ngai mũnene worship the Lord worship the Lord we declare you are worthy Lord it is you that we desire it is you that we need aikemehokaga ita wende we mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nĩ twagũthathaiya we mũnene Jehova we mũtugi mwathani. Thank you Jesus. Hallelujah. Netwagũthathaiya mwathani netwakwĩinamĩrĩra Jesu nĩ tondũ we nĩ ũhotaga mothe mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thiĩ na mbere kwĩra mwathani nĩ wagĩrĩire Jesu nĩkĩo tũragũthathaiya nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria tondũ we wĩ Ngai mũnene amũkĩra ũgooci. Hallelujah, we worship you Lord. Nĩ ũhotaga Jesu nĩ ũhotaga Jesu nĩ ũhotaga
wabarario mwathani wabarario Jesu nĩ twagũthathaiya kowe wĩikarĩte igũrũ mũno Jesu nĩ twagũtĩĩa Jesu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe worship you Lord uria mutwenderi maundu mega mbere-ini yake no tumuthaathairie tumugoshe. Ambararia ritwa ria Ngai uyu, my sister, my brother,
ira mwathani niwe wagirire akirigua ri uguo niwe mwene ithuĩ tutire ho atari ho we niwe utwarahuraga we niwe uturathimaga niwe uthiaga mbere itu agathika marima agategura mitego akabangura maundu ma ngoma na ma ndaimono maria mangikika we akarugamia emerimu na maundu maria mangi makuragana Ngai witu agatuiga muoyo mwathani ni twagutambura ni twakwambararia Ngai nyoni cia rĩera-inĩ igĩkũgatha ona ithuĩ twĩho Ngai wa matu-inĩ ũkĩinamĩrĩrwo nĩ arĩa wĩringĩire ciama ithuĩ aya tũrĩ aira atĩ Ngai witũ nĩwe ũtũtuĩte ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ irĩma ikĩonania ũhoti wa Ngai ũrĩa waciũmbire na ithuĩ mwathani tũratangatha atĩ nĩma Ngai ũcio nĩwe Ngai witũ rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo nĩwe twambararia nĩwe twathathaia niwe twagoca na niwe twaiga wi Ngai wi hamwe na ithuĩ mũtũrathimi mũtũiguĩri tha amũkĩra ngumo na gĩtĩo ũiyũrĩtwo nĩ ũkengi ũkaiyũrwo nĩ ũnene Baba athuri 24 makuinamagĩrĩra kũu igũrũ makiugaga wĩ mũtheru ciũmbe inya irĩ muoyo niwe ciĩhokega Ngai mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro araika othe we niwe metaga the host rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa kĩrĩkanĩro tũrathime mwathani ũkĩamũkĩra igongona ritũ ũmũthĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũtithiĩte kũrĩa kũinamagĩrĩrwo mĩhianano kĩgongona gĩkĩ gĩtiũĩ Ngai ng'eni kĩgongona gĩkĩ ti kĩa mũndũ kĩgongona gĩkĩ ti kĩa mahinya ma thĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Jehova we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki we ũtũroraga na ritho rĩa tha nĩ twagũthathaia Baba athuri arĩa othe me nyũmba ĩno nĩwe marathathaia atumia arĩa me nyũmba ĩno Ngai mambararĩtie Jehova mĩgambo yao na mwĩhoko wao kũrĩ we Jesu witũ anake na atumia anake na airĩtu arĩa me gũkũ we nĩwe mehokete ciana citũ we point them to you tondũ we nĩwe Ngai mwathani ũhoro witũ wa gũtũũra muoyo we nĩwe Ngai ũhoro witũ wa kũhotana we nĩwe Ngai ũhoro witũ wa gwĩtĩkia we nĩwe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotĩka rĩtwa rĩaku rĩrombarara nĩtũkuonete mweri 8 Mei you are our God rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũthathaia wapendwa twĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũtheru thĩinĩ wa Ngai witũ gũtirĩ mehia gũtirĩ kameni ka mehia Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩkĩo atũhete njĩra ya gũthiĩ mbere yake tũrĩ atheru na ũndũ wa thakame ya Jesu ndũkĩrire mehia maku uhingũre ngoro yaku kũrĩ mwathani fungua roho yako fungua mawazo yako fungua maisha yako kwa Mungu mwambie Bwana nipeleleze na ili Bwana unitakaze kwa damu ya Yesu ili nikubalike mbele zako ya kwamba leo katika jina la Yesu maundu maitũ magarũrwo nĩ Ngai mehia marĩa mangĩgiria ũke family-inĩ mwathani tũrekere Jehova tũrekere tũiguĩrĩre thawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa tũiguĩrĩre tha kĩrĩa kĩngĩgiria ũke biacara-inĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ũke ũgima-inĩ wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ũke merirĩria-inĩ na mahoya-inĩ maitũ Ngai witũ tũrekere Mungu wetu tunaungama tunatubu kila aina ya dhambi katika jina la Yesu damu ya Yesu inayotakaza itutakaze sasa tupate Bwana msamaha wa dhambi zetu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai tũrekere Jehova Ngai tũtherie theria tumia aya mwathani theria athuri aya Baba theria nake na airĩtu Jehova theria Ngai witũ ciana citũ tũtherie ithuothe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũretĩkĩrĩka nĩwe tũrĩ arathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu awatũiguĩrĩre tha awatũririkane awatũrũmbũiye awatũcerere in the mighty name of Jesus our God and our Father in our midst ndoikaraga kwehia na ndoikaraga nehia Ngai witũ nĩkĩo twerira because we desire to host you here we desire your presence thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mweri-inĩ ũyũ wa Mei mwathani nĩ tũrahotana mweri wa neema mweri wa the grace of God mweri wa gũtugwo nĩ Ngai mwathani nĩguo tũrahoya in the mighty name of Jesus our God and our Father mwathani rekera kĩgongona gĩkĩ ũndũ wothe ũtarĩ wa Ngai tũiguĩrĩre tha Baba nĩgetha ũtũcerere ndungata ciaku ciang'ethera kĩgongona gĩkĩ magacamania na Ngai ũrĩa ũrathimaga family ũrĩa ũrathimaga athuri akarathima atumia Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ethĩ
Ngai wa ciana mwathani urogocwo, Ngai wa biashara, Ngai wa maritwa mega, Ngai wa tungata na utongoria na maundu marathime mwathani niwe twirireirie, niwe twirireirie, niwe twirireirie in the mighty name of the Lord. Jehova Ngai, rekera aria twinao online, rekera aria twinao baba mari mawira-ini kana mĩciĩ-inĩ mari ruraya kana guku gukuhi mwathani makinyerie tha ciaku igua kwirira kwao nigetha baba ũgĩtũrathima ũmarathime mũno ithuothe Ngai tũkinyanĩre mbere yaku twamũkĩre kĩrathimo gitũ tũrĩa tũgene igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha, Jehova Ngai tũrũmbũiye, Jehova Ngai tũririkane in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwathani tũririkane Jehova Ngai tũrũmbũiye tucerere na njira ya mwanya nigetha ũtwĩke wega waku Ngai mwathani ũtũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori, kĩrĩa gĩtarĩ maithori. We need you our God, we need you Almighty thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba tũtherie twamũre twĩtĩkĩrĩke mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wabarario Jesu, wabarario Jesu, wabarario, wabarario Jesu, Sugihoya, wabarario Jesu, wabarario. Ngai tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa tumĩte agatuhete mweri wa gatano ũmũthĩ nĩ thikũ ya kanana ĩra mwathani nĩ thengio nĩ thabarĩ ciothe ũthiĩte umagaraga ũgatindia na ũkahunduka Ngai akũmenyereire na akũgitĩire tũrĩte na tũkanyua tũgacokia ciana cukuru tũkarĩha nyũmba ciene tũgeka maũndũ matiganĩte amwe aitũ mararĩ arwaru tũkahona ĩra mwathani nĩ thengio. Come to him with thanksgiving, mũtambũre mwĩre Jehova nĩwe ũngitĩrĩte amwe aitũ tũkarathimwo atĩ twĩna atumia twĩna athuri twĩna ciana na ithuothe tũrĩ arathime nĩ Ngai as a package. Thank the Lord. Ĩra mwathani nĩwe wĩkĩte nĩwe ũreka nĩwe ũtemete njĩra nĩwe wĩgocithĩtie tondũ nĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo. Our God and our Father, we bless your name, we worship you Almighty. Nĩ ũndũ wa gũikaria atumia aya, nĩ ũndũ wa gũikaria athuri aya baba, ndagũcokeria ngatho nĩ anake na airĩtu a youth ya VOG, twagũcokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa ciana citũ baba, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩ na ithe witũ arĩa me mabũrũri matiganĩte arĩa me thĩinĩ wa YouTube me thĩinĩ wa Facebook. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ mothe marĩa ũreka
our God and our Father, we register with the heavens that we are so grateful, that our gratitude goes to you, Almighty. Todo niwe wekete Ngai wa kirikaniro, Mwathani niwe uhondorete miti ya bara, ukamiunanga ukamiunuha, we niwe utumite mbirira itigatwamukire. Ngai witu rogoco, tutikomete mathibitari, ni uturathimite ugatuhonia, Mwathani angi ugatuiga tuna thayo na ugima wa mwiri. Ritwa riaku rirogoco, Ngai witu ni twagutia, ni twakwambararia Ngai, ni twagutia, twakugoca, tondu we niwe mwene ithue, we niwe muturuiriri na mutwenderi, mutwiciria meciria ma thayo. Ritwa riaku rirogoco, Mwathani kigokona-ini giki Baba, tukoretwo kinya na micemanio, tugakorwo na semina ya thuri na igakorwo ina uhotani, tugakorwo na semina ya atumia muthenya wa ira na igakorwo ina uhotani. Mwathani tuonete guoko gwaku Baba, ona last week micemanio itu yothe ugatuhotanira, ni twakwambararia. In the month of May, receive our praise, receive our gratitude, oh God. Thank you ni guturathima, thank you ni gutuiguira na thank you ni maguta maku maria matomete kigokona-ini giki Baba. We bless you for every word iria ikoretwo ikiariria miturire itu. Twagucokeria ngatho ni ciama na moriru, twagutia Baba ni undu wa gwitanio na ithue Ngai, na Mwathani ugaturathima na ukeyonania wi mwihokeku Ngai hamwe na ithue. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotika, ritwa riaku riroparara kuri maritwa mothe Baba. Ni twaguthathaiya na ni twagutia na ni twakugoca, twiga wewe Ngai na wi hinya witu. Wapendwa, umuthi ni turadedicate biashara citu kuri Ngai, tukira Mwathani aturathimire mawira maitu. No nyende turugamie biashara citu na njira itiganite. Undu wa mbere, gwenda twambe turugamie witikio witu, ati ona twarathimwo na twatonga, our faith is in God. Tondu hati pata potea turathaka, we know Ngai uria uheanaga utonga niwe Ngai witu. Ngai uria wandathimire Ibrahimu agikorwo mutongu muno, na kinya andu athi makiuga giki ni gitonga kia Ngai. We know this God niwe utuheaga. Turenda to confirm thini wa gucokerithia Maathani 8:18, Deuteronomy 8:18 yugaga, but remember the Lord your God. Ririkanaga Jehova Ngai waku. To confirm our faith in the Lord, ati ona twatongio ni Ngai, ithuĩ tutirathie kwa Ngai ingi, ithuĩ tutiwe kungi tuwi kwa Ngai. Ndukiambe wihoere thiini wa wira uria urutaga, hoera biashara yaku mpendwa, ira Mwathani Ngai wa kirikaniro, wira uria ndutaga Baba, warikia kundathima Mwathani, I clearly confirm my faith. Ona riu ndirakuhoya Baba, oguo noguo gukorwo, ona riria Mwathani ugukorwo undathimite. We confirm our faith, oh God, in the abundance of Jehovah God. Mwathani ni twahoya ati athuri agikaro giki wa mambararia, witikio wao ndugutukana, atumia agikaro giki Baba wa marathima, witikio wao nduratukana, ayuthi agikaro giki anake na iritu wa marathima Ngai. They are confirming, my God, I confirm in my spirit with them that Almighty God, we will remember the Lord our God. Thini wale twa Jesu Kristo, Mwathani wa bararia family ici, Ngai witu ciana citu graduate, ciana citu itonye mawira-ini mega, Ngai wakwa, we remember the Lord our God. Thini wale twa Jesu Kristo, ira Mwathani ona wathie biashara international, Ngai wakwa, we shall also be praying, we shall also be giving a testimony, we shall be telling the others our faith is Christian, we are deep in the Lord. Thini wale twa Jesu, Jehovah Ngai, ona kigokona kia voice of God, Mwathani watoma millionaires makorwo nio magathaga goko for worship. Ngai witu, we confirm this ministry, we will not stray, we will not be outside the will of God. Thini wale twa Jesu, Father, in the name of the Lord, Mwathani twi mwaka-ini wa gatano, thini wa mweri wa May, here in the voice of God, twahoya Ngai wa kirikaniro, that our faith is confirmed, our faith is firm, gutire kindu gikurirwo, our principles of the kingdom of God. Thini wale twa Jesu, we will still fellowship, we will still do the Bible studies, we
We will still fast and pray. We will still humble and love one another. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũrathime mũthamaki wa Isiraeli, with the faith that is unmoved. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa ũgũtũhe Mwathani gĩtarĩ gĩa gũikara mũno, gĩtikoinainia wĩtĩkio witũ. Kĩrĩa ningĩ ũgũtũhe permanent, Mwathani gĩtirainainia wĩtĩkio witũ. Our faith is not dependent on the circumstances. Our God and our Father, nĩtũtuĩte itua Baba, confirm our faith, oh God. Help us, my Lord, to confirm our faith. Atĩ nĩ ũratũrathima. Ngai witũ watũma arĩa marenda kũhika mahike, arĩa marenda kũhikania mahikania. In their marriage, my God, their faith is evident in the Lord, in the name of the Lord. Jehova Ngai, watũrathima na ndathimi cia warie wa biashara, warie wa property, warie wa marĩtwa, warie wa titles. Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya that our faith is confirmed in you, our God. Tukihoya wĩtĩkio witũ ndũkuma thĩinĩ wa Ngai mawĩra-inĩ maitũ. Ũmenye rĩu haha nĩho mũndũ ahoyagĩra mawĩra make. Tũradedicate biashara citũ. So don't be silent before the Lord. Confirm mbere-inĩ ya Ngai. Ũndũ wa kerĩ, maandĩko maratwĩra, for it is he who gives you the ability to produce wealth. Ũyũ nĩwe ũmũheaga hinya wa kũgĩa na ũtonga, na niwe wĩkaga ũtonga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Tũrenda tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, warĩrie biacara ĩyo yaku, wĩre Mwathani, the ability to make wealth in this kiosk, the ability to make wealth in this office, the ability to make wealth in this account, the ability to make wealth in this office. Hey, somebody pray now. Ambĩrĩria gũtwara maũndũ maku kwĩ Ngai. Ĩra Mwathani Jehova, biacara ĩrĩa njĩkaga ya kwendia nguo, biacara ĩrĩa njĩkaga ya kwendia property, biacara ĩrĩa njĩkaga Ngai witũ mũthamaki wa Isiraeli ya online thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, the ability to produce wealth, the ability to multiply in the wealth is coming from you, Jehovah. Is coming from you, Jehovah. Rĩu Mwathani ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ, biacara iria andũ aya mekaga Baba, ndacinyitithania with you, the giver, the one who enables it, the one who gives the ability. Now God, do it in the name of the Lord. Kũrĩ andũ me mawĩra, ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai mũthamaki wa Isiraeli, the ability to be favored, the ability for their promotions is in you, oh God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, do it, my Father. The ability to produce wealth, the ability, Mwathani, hinya wa gũtonga umaga kũrĩ we Baba. Hinya wa kũrũgamia kũbutwo, hinya wa kũrũgamia kũhara kwa biacara, hinya wa kũrũgamia gũtunywo. Ngai wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. May the miracle of making wealth, the ability to produce more wealth, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Jehova ĩrekĩka biacara-inĩ, ĩrwekĩka mawĩra-inĩ, ĩrwekĩka maũndũ-inĩ marĩa andũ aku mekaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamarathima ta ndungata yaku Ngai, the anointing on me, oh God, my Father, I release that ability, the ability from Jehovah God, the owner of this altar and the church, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jehovah, receive the ability to produce wealth, grow, advance, increase, enlarge your territories as you make and as you produce more wealth. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, hingũrĩra andũ aku mĩrango, hingũrĩra andũ aku warie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. The ability, Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũthamaki wa Isiraeli, the jar that woman had when it landed in the words of Elisha, my God, there was overflow of the oil. I speak to that small capital, I speak to that kiosk, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. The ability to make wealth, the ability to enlarge, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kambuni ĩyo ĩtarĩ na andũ aingĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jehovah God, receive the ability to produce wealth, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehovah Ngai, the power to multiply, that God ability to produce wealth. Mwathani tũigue ũtũhe, tondũ nĩwe ũtuongagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa, there are promises in the Bible ciotonga Ngai atwĩragĩra, na twakĩtwo gĩtina-inĩ gĩa ciĩranĩro ici, tũrũgamĩte igũrũ rĩa ciĩranĩro cia Ngai. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Filipinya mweri wa 19 atĩ nake Ngai wakwa no ahote
ucemania na mabataro maku mothe ta uria utonga wake uigana kuria riri-ini thiini wa Kristo Jesu. And my God will meet all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Ya kwamba ana uwezo wa gucemania nawe. Ndukinyitithanie biashara yaku na kiraniro kiu. Wire Mwathani, biashara yakwa ndamirugamia kiraniro-ini kia Ngai. He is the promise keeper. God comes for his word. Nyitithania ru biashara yaku na kiugo giki ati Ngai ni ugucemania na mabataro makwa. Ari na rithe witu niguo turahoya. Uhuraga biashara na ndirihaga nyumba. Macio nimo mabataro maria turera Jehova. Biashara eno ni ndamiariria. It shall meet all my needs. Thiini wa ritwa ria Jesu. Turokaga tene no tutihotaga kuriha maruni. Turokaga tene wira ucio ndungiriha thibitari, ndungiriha insurance. Wira ucio ndungihota gutuma uhingie pledge iria uheanite. Ira Jehova, my God, you shall supply all my needs according to your riches in glory. I connect my business with that promise. I connect my work with that promise. Thiini wa ritwa ria Jesu, mabataro macia na guthoma, my business you shall meet it because it is on the promise of the giver. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Jehova, biashara yo tuwekaga, biashara yo andu aku mekaga baba, ni kuriha nyumba, ni kugura mitoka, ni gwaka mecii, ni guteithia ciana cia ndigwa, ni go finance maundu matiganite. Thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah Ngai, we connect our business, we connect our finances with the promise of Jehovah. Thiini wa ritwa ria Jesu. Andu marigegaga ka biashara ni kanini, mondio maundu maria biashara yo ikete, makoiga gukini kiara kia Ngai. There is God, and we shall tell them it is the promise of God, who is a promise keeper, that we told, we prophesied, we spoke to our business that our God shall meet all our needs. Thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Biashara cianyu cirwamukira kiraniro kiu kia Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu. Biashara cianyu iroriha nyumba, biashara cianyu iroriha mathiri, biashara cianyu irotwara ciana cukuru, biashara cianyu cirwaka, biashara cianyu irotongia maundu manyu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, mbeca citu, mishara itu, our my God, our financial statement, bank statement cigukorwo cina hinya wa kuheo mbeca na tuhote kuriha mathiri mau. Thiini wa ritwa ria Jesu. In the name of Jesus, our God and our Father, our finances, we dedicate them to you today. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova turathime, Mwathani turathime, turathimire Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu. You are able, my God, to give us all things. We align our businesses, we align our finances, we align, oh God, kiria giothe utuhete na kiraniro giaku baba. Togia thuri, togia tumia, togia nake, togia iretu aya itu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah Ngai, our businesses, our entrepreneurship, my God, whatever we do every day, Mwathani twarugama na kiraniro ati ni ugutuma Ngai witu tucamanie na mabataro maitu mothe. Wapendwa, kwi mawira turutaga na no maruo. Nduri waruta wira na ndurire, mbia ciaku ciothe cikoragwo ni ta ikoragwo ikuite ruo. Mbeca ciaku wacinyita ni ta cia go finance mathiko matheri. Mbeca yaku wamenyitwo na ndui kuria thiaga. We experience pain tuki-earn, tuka experience pain tukireho, tuka experience pain tukihuthira, na twathirirwo pain. Ukagia mbeca cikoraga kihiko, ukagia mbia ukariha cukuru, mwana akarega cukuru, ugakinya wira-ini boss akaihurwo ni ngoma nigetha ati uthie na mbere na contract, no kinya wiki undu muna na muna. Ugakinya kuria uthiaga wira wi murwaru ruo todo getera no gufutwo. Our money, our finance, they are full of pain. Wathie twago kinya hana waka watonya nyumbeo maundu maria me nyumbeo pain. Wagura gari yo pain. Wana wabia biashara eno
pain, koyo, maundu maigi, ruo, kinya washimani yule awadikete, niwe omwe suspect, dokenda, dore waigua thayo, kinya ono hikete, there is no peace even, you are not even sure, kana kihiko kiu nige guikara, you are there, through pain, kuri ando mahana taruo, you know, ando mahana ta Jabezu, eliruate ni ruo, na kiakira Jehova mwathani ojejerie, ndirenda tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu. Mathayo 6:26 yugaga tarora nyoni cia riera-ini itihandaga na itigethaga na itigaga makumbi, no ithe witu wa iguru ni acirathimaga. Maandiko magakiuria, are you not much more valuable than they are? We work, we earn, why can't we enjoy peace? Maundu-ini maria Ngai atuheaga, ariria biashara yaku thayo, ambiriria kunyitithania bia ciaku na thayo, ira mwathani Ngai wa kirikaniro, mucara wako urirehaga gikeno, mbeca ciakwa cia biashara iye cina gikeno kia Ngai. Connect them with the peace and the joy of the Lord. Ira mwathani wabici iria ndutagira wira, the peace of Jehovah God, itora riria njigite biashara, the peace of Jehovah God, ari othe nyandikite wira-ini na mawira-ini makwa, the joy of the Lord, thiini wa ritwa ria Jesu, kiria ndona gia kuria ndirireaga na thayo, bia ciakwa tihahukana ndina murimu muna, tihahukana ng'ania ni egungora, tihahukana ng'ania ni marathiira, thiini wa ritwa ria Jesu. My God, excess pain in our businesses, in our finances, in our working places. We go, God, we get rid of it from our knees. We get rid of it from our knees. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo maithori Jehova ni twaregana namo, thiini wa ritwa ria Jesu. Kwambiriria biashara owoya capital ekarikira, owoya capital ekarikira, Ngai wa kirikaniro. We refuse the pain, we overcome the pain as we walk. Thiini wa ritwa ria Jesu. Besha cito ni ndathime, ceki cito ni ndathime, muthamaki wa Israeli, itonga iria urathimete makahota kinya kwandikana, gutire ceki cia iragwa, gutire ceki cia kambuni iragwa, gutire ceki cia institutions iragwa, gutire ceki cia personal iragwa, thiini wa ritwa ria Jesu. The pain, we overcome it thiini wa ritwa ria Jesu. Twarihira ciana cukuru Jehova, turikenaga magithoma, matiriregaga o riria twariha, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai, twariha nyumba hia tuikaraga gikeno gia gucikara, the joy of the Lord. We refuse the pain, the pain Jehova. Andu aingi meguku mathomete, no mundu ndari akenera githomo giake. Ngai wa kirikaniro, twahoya the joy of the Lord is our portion in our business. The joy of the Lord is our portion in our marriages. The joy of the Lord is our portion in our professions. The joy of the Lord in our ages, my God. My Father, take away, oh God, the pain, oh God, that goes with the businesses, that goes with wealth, that goes with the promotion. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mashaitani na maroho maduma maria marehaga ruo ruru, Jehova ni twaregana na ruo thiini wa ritwa ria Jesu. Kirathimo kia Ngai getiumagwo thutha ni kiha, kirathimo kia Ngai getire maithori. Our God and our Father, we declare that there are no sorrows with the blessings of the Lord. In the name of the Lord, that business has no tears, that office has no tears, those children are no tearsome. My Father and my God, we pray in the name of the Lord. Jehovah God, mwathani tohe thayo, tohe gikeno kia biashara, tohe kirathimo kia biashara thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twaguthaitha, we orathimanaga, mwathani utuhe kirathimo kiu thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri utonga okaga na nduikaraga, utonga ucio kuhana nyoni. Maandiko moigaga ohana tari rwigi thiini wa Proverbs 23 verse 5. Tukerwo ati ono kiurora ndukaukurire maitho muno, tondu utonga ucio gucoka urute mathagu umbuke uthie. Irora rigitonga mweri we 8 wi muthini wa kangoya. Hindi wengi ona ndurari na thiri ona uriku wa nduka ya mundu kana wa cukuru kana nyumba. Hindi wengi kinya ni kurorora ni gutahwo na maundu maria mangi. Kuri utonga ukaga wina mathagu, uturaga umbukaga, ndiu ni kuthiaga. We want to pray for wealth that abounds. Uri oraku wewe gitonga we gwaku January
onoka miaka 5 wewe imahado nducokaga. Praise the name of the Lord. Turenda kuhoya utonga urio nyitaga moko, utonga wa Ngai urio heanagwo ni Jehova. Mwathani arogocwo. Uhoere wira waku atire vwelieri ndugacoka thi wayo. You can only rise from that glory to higher glory, to more glory. Then you are ritwaria Jesu. Wire Mwathani Jehova, maundu maria matumaga mundu athine, maundu maria matumaga mundu acoke na thi, Jehova ameherie. Utonga wa kuruta mathagu ukomboka, turegane na motonga mau. Twire God, give us the wealth that abounds. Kiria yaga utogocio waku. Kana ni magogona magoma, kana ni mihango, kana ni maundu maria utamenyaga niki. We want to pray as we dedicate our businesses and our monies today. Ati wamenyo muthi de mutogu ndugoka kujetha thamite gathira ithui twa handu tuticokaga twarathimwo. We are blessed. Praise the name of the Lord. Ndukihingure kanua gaku ambiririe kwariria biashara yaku, ambiriria kwariria your bank account. Then you worry to Jehova Ngai. Ira Mwathani ugi uria heaga mundu baba nigetha atore atongetio ni Ngai, atore abararagio ni Ngai. Ugi ucio niguo ndahoya, ugi ucio niguo ndahoya. Kirathimo kiria gitumaga mundu ndakana coke thi wa kirathimo kiria ri, kirathimo makiria ya kirathimo. Grace upon grace. Then you worry to Jesus Christ. Somebody pray for wealth that abounds. Then you worry to Jesus. Utonga toria wari na yufu ati weheraga kahinda kanini ugacoka we maita maigi ukamenyeka ni kuri Ngai. Era Mwathani Jehova, nie ndirathina tarazaro uria wakuire hindi ya gitonga kia Ibrahimu. Mwathani ni twahoya thiini wa ritwa ria Jesu, Ngai wa kirikaniro. Thina Mwathani, maendeleo ya kurudi nyuma, we are not members. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ithuĩ twatonga tutongaga uguo. Thiini wa ritwa ria Jesu tukarahaga mawiko ma Ngai, tukonanagia Ngai witu. Thiini wa ritwa ria Jesu, Jehova Ngai, twatonga family citu itiragwa, twatonga thiini wa ritwa ria Jesu. Tigwo mirimu iratunyita, twatonga ithuĩ tutithinagio ni kindu na kibaba. What we are, what we have today, we conquer the next giant. Thiini wa ritwa ria Jesu, we conquer every mountain, we conquer every valley with the wealth that is from the Lord, the wealth that abounds, the wealth that abounds. Thiini wa ritwa ria Jesu, biashara citu no ciongererekire, no ti kuhingwo cithire. Kambuni citu no cihingurire ingi, no ti kuhingwo cigathira. Thiini wa ritwa ria Jesu, bengi ti cia gututaha, bengi ni cia gutwitagira mbeca turutithie wira. Thiini wa ritwa ria Jesu, Jehova Ngai wa kirikaniro, in a business that is international, we will not go down to low cost. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, Jehova Ngai, we shall rise, we shall rise, we shall rise. Thiini wa ritwa ria Jesu, otongorio nyitaga moko ucio tonga wa Jehova niguo twahoya. Thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, ndahoya muthamaki wa Israeli, biashara citu irugame, biashara citu Jehova gitonga giothe baba. Under the sound of my voice I pray in the name of the Lord. Gutire mundu uracoka thi, gutire mundu uracoka thi, na waria methi they are rising today. Thiini wa ritwa ria Jesu, we dedicate those businesses that are down there. You are rising, we speak life in you. Thiini wa ritwa ria Jesu, Jehova Ngai wa kirikaniro, tho iria cigagwo ni macaitani nigetha igoithie biashara, inyue ni ithuĩ twagoithia, inyue ni ithuĩ twamugoithia. Thiini wa ritwa ria Jesu, our businesses are hiring, our businesses are employing. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, mundu wothe wina biashara yake, mundu wothe wina kambuni yake, Ngai witu ndekwandikwo, ndekogwa Ngai witu ambiririe gucaria wira. They shall hire, they shall employ, they shall thrive. They are conquering each mountain in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Gutire mundu uroima ruraya okiandikwo tumawira tunini guku bururi-ini. Thiini wa ritwa ria Jesu, they went abroad to invest. We bless them there, we bless them there. Thiini wa ritwa ria Jesu, utongorio nyitaga moko, the wealth that abounds, the wealth that grows is what we pray. Hey, the labor of our hands, my God, the ability to make wealth and more wealth is coming from you. Our wealth is not flying away, our wealth is not shaming us. Our God and our Redeemer,
irarugama. In the name of the Lord. Biashara ni irarugama, kabuni ni irarugama, mawera ni bararugama. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa mehetete, the enemies of our success, we remind you, at your face there shall be a banquet when we celebrate the anniversaries of our businesses, of our companies, of our institutions, of our progress. In the name of the Lord, from glory to higher glory. Hey, receive it, businessman. Receive that grace, businesswoman. You who is employed, rise and rise and rise. Hey, receive the wealth that abounds in the mighty name of the Lord, my God and my Father. Then you want it to a Jesu. To a tiongo nyitaga moko. Otonga wa kirathimo. Jehovah dahoya. Kiogano geke. Kigogona kia voice of God. Mwathani kire samana gia itonga siangai. Iria itathinaga. Iria siabia project. Nerekaga. Then you want it to a Jesu. Sierra nera. Neihikagia. Because they are abounding. They are abounding in wealth and more wealth. In the mighty name of the Lord, we conquer poverty. We conquer the shame of poverty. Then you want it to a Jesus. Then you want it to a Jesus. Our God and our Father. The wealth that abounds is our portion. Then you want it to a Jesus. No korwo wi hau na biashara yaku nĩ imwe cia iria urera mwathani, the next level ni kwenda kuhoera biashara icio. Make your way here, we pray for you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩre mwathani kambuni yaku no korwo it is wanting. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ na agatema njĩra. Ũngĩkorwo kinya wĩna igongona rĩa biashara yaku, igongona rĩa kambuni yaku, make your way here. Ũmũthĩ nĩ tũradedicate mbeca citũ, tũradedicate mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wena miradi etare mereku, wena idea sirenda hinya wa mbeca, wena mathire mau urenda Ngai akurihire financially. We dedicate ourselves to the Lord. Make your way, make your way, make your way by faith. Then you want it to a Jesus. Twetekie Ngai uyu, twetekie Ngai uyu, Ngai uria urihanagira thiri, Ngai uria uhorithagia maita, kirio nyitete na moko, Ngai agakihuthira gigakurihira thiri, gigakwambararia. Hey, ambiriria kwariria Jehova, ambiriria kwira Jehova, kambuni yakwa mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndirahara, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ambiriria kwariria institution yaku, mere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ andũ matarĩhagwo, matũraga wĩra na matirĩhagwo. Hey, ĩra Jehova rĩu thirĩ wakwa nĩ ũrarĩhwo, thirĩ wakwa nĩ ũrarĩhwo, thirĩ wakwa nĩ ũrarĩhwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hey, ĩra mwathani, hey, wathomire na gũtirĩ ũndũ ũrutaga wĩra, hey, degree ciaku, diploma ciaku, masters ciaku, hey, gũtirĩ ũndũ igũteithagia, ciarĩrie rĩu, ciarĩrie rĩu, ciarĩrie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũnene wa ita Ngai wa kĩrĩkanĩro, aya othe maturĩtie maru haha, ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, hamwe na arĩa me online, ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ĩkĩra biashara ici, ĩkĩra biashara ici, ĩkĩra mawĩra maya, ĩkĩra mawĩra maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkareke biashara ona ĩmwe hare ĩrĩa yothe ĩ haha Ngai, ndũgetĩkĩrie Baba biashara ĩyo ĩgĩe ruo, biashara ĩyo ĩtuĩke thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marũni moetwo nĩ andũ aya Jehova, mahe hinya wa kũrĩha, mahe hinya wa kũrĩha, mahe favor, mahe kibali gĩa kũrĩha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Stoko
andũ aya menayo nyũmba Ngai wakwa ndarĩria stock ĩyo. You are not a dead stock. I activate your life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Stock ĩyo ndĩrorĩra, stock ĩyo nĩ capital, stock ĩyo rĩu nĩ ĩraruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera andũ aya Baba special network system ĩrĩa hingũke igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoera ya Mwathani project ici cia andũ aya mainamĩrĩire haha Baba maragũthaitha nĩgetha marĩkie project iria mambĩrĩirie. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu the power of finances, the breakthrough of finances, the provision of Jehovah thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, andũ marendia kĩndũ haha, andũ marendia mĩgũnda, andũ marendia nyũmba, andũ marendia ngari, andũ marendia mĩciĩ, andũ marendia maũndũ matiganĩte. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu every service that is in the market, it is represented here. I pray in the name of the Lord. I pray in the name of the Lord. Mwathani hingũra njĩra, hingũrĩra andũ aya njĩra, temera andũ aya njĩra Baba thĩinĩ wa financial dedication today. My God and my Father, we are in your presence. You are the way of the maker. You are the one who enables us to produce, to multiply in wealth, my God. Mwathani atumia aya marathime, athuri aya marathime, anake aya marathime, Ngai witũ airĩtu aya marathime. Jehova rathima ndungata ici, rathima mawĩra mao, rathima meciria mao, rathima ideas ciao, rathima biacara ĩrĩa mambĩrĩirie. Marathime, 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 marathime. Jehova mambararie Ngai kũromenyekana atĩ mweri 8 mweri wa Mei nĩ twaneanire ũhoro witũ wa ũtonga kũrĩ Jehova. Ũkĩrathima aya, ũkĩambararia aya, ũkagĩa na maũira matĩ Jehova ndungata ici nĩ wacirathimire. Nĩ ũkũmehereria gĩconoko kĩa ruo rwa kwaga mbeca, kĩa ruo rĩa kwaga gũthiĩ na mbere, gĩconoko gĩa kũremwo nĩ kũrĩha maũndũ marĩa mabatiĩ kũrĩha, maũndũ marĩa meranĩire na matihingĩte. Ngai witũ ndahoya kĩrathimo kĩu, ndahoya kĩrathimo kĩu, ndahoya kĩrathimo kĩu moko-inĩ makwa Baba. Kĩrathimo kĩrĩa wĩkĩrĩte ndakĩrekereria igũrũ rĩa andũ aya, ndakĩrekereria igũrũ rĩa andũ aya, ndarekereria igũrũ rĩa ndungata ici tigũta. Aya nĩ andũ mokĩraga tene, aya nĩ andũ marageria. Ngai witũ ro marathima, Ngai witũ ro mambararia, Ngai witũ ro matuga. Ngai wa kĩrĩkanĩro, thũ iria irĩaga, thũ iria ithũkagia investment cia andũ, thũ icio cirotoma, thũ icio cirohotwo, thũ icio ciroaga kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tongia ndungata ici Baba, reke itonga ici itonge, reke itonga ici igĩe ngumo, reke itonga ici ikenagĩre ũtonga wao, reke itonga ici Baba cimenyekanage atĩ nĩ itonga irathimĩtwo nĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai igongona rĩothe maigĩrĩra kĩgongona-inĩ makiuga nĩ mahoya Ngai wa ũtonga eke ũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ Baba, amũkĩra igongona rĩrĩ Baba, amũkĩra igongona rĩrĩ Baba. No magegie na ũrĩa wĩkagĩra arĩa magwĩtĩkĩtie, arĩa makwĩhokete na arĩa makwĩrĩgagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia ndungata ici, ambararia ndungata ici, rathima mawĩra mao, kũma ngoma ciothe iria ihũranaga na andũ nĩgetha mathĩne thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya mahingũrĩre mũrango ũrĩa ũtangĩhingwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ici nĩ itonga cia Ngai, ici nĩ itonga cina hinya wa mbeca wĩtĩkio-inĩ wao nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani rathima ndungata ici, ũmeke wega no mambararie Ngai na mweri 8 ndĩkanariganĩre thĩinĩ wa meciria na ngoro-inĩ ciao, tondũ nĩ ũiro gũkorwo ground-inĩ. Ngai akĩrathima biacara, kambuni, ideas, networking, maũndũ mandũ aya Ngai na security ĩrĩa yũkaga na ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ici Ngai, project itarĩkĩte na nĩ nyambĩrĩrie, nĩ tũrĩkwĩra nĩ thengio tũkĩmĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ aya nĩ marĩruta ũira ũcio wa ũrĩa Ngai witũ wĩkaga. Kinyĩria ndungata ici tha ciaku, marathime na kĩrathimo kĩu gĩtarĩ thoni kana kĩeha, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaragĩrĩria kĩo kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũroconora magongona marĩa manerwo atĩ andũ nĩ marahoya ngoma na njĩra ya kwambararia itonga harari, itonga ciĩna hinya wa Ngai, itonga ũira wao nĩ ta rũcinĩ rĩua rĩkĩratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nacio nĩ waya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndakĩrathima ndungata ciaku, ndameteria kĩrathimo kĩrĩa merirĩte
ndamahoera wira-ini o uria mundu ekaga mwathani ekwo wendo na makiria magu ni Ngai uria wikaga maundu maya. Moko ma ndungata ciaku ni marathime, maguru ma ndungata ciaku ni marathime, meciria ma ndungata ciaku ni marathime, uwepo wa ndungata ciaku ni murathime. Itura riria maraiga mawira kwina gutamburikana kwa umwanya wa biashara, umwanya wa wabici ni undu wa presence ya Ngai gukorwo hamwe na andu aku Father. Ndamahoera wega wako na kirathimo giaku. Biashara ciao cigocia andu na theinie muno matimenyekaga. I pray for visibility anointing. Theinie wa ritwa ria Jesu. Mwathani o marathime mamenyekane muno ugoci-ini wa ritwa ria Jesu. Rathima biashara ici, rathima kambuni ici, rathima institution ici, rathima idea ino, rathima wabici ici, rathima capital na maundu mothe Ngai na uigue kiriro ona uria wothe magutigira kuria magerete financially. Riu uromahe undu ungi mweru theinie wa ritwa ria Jesu. Mamenyekane na undu ungi mweru wa uria Ngai witu wokire ugikinyia muthia gitango ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Kiamukirei utongo ucio wa Ngai, mwamukire kirathimo kiu gitari maithori, mwamukire neema, mwamukire hinya wa gutonga na kumanage na kuhanda utonga. Murathimetwo ni iguru theinie wa ritwa ria tuhingagiria ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Rekei tu appreciate mwathani. Ngai amurathime na mwikire theinie wa ritwa ria Jesu na mukinyirie utugi wake na kirathimo kiu theinie wa ritwa ria Jesu. Rekei turugame ithuothe mbere ya Ngai tuhoere undu uyu theinie wa ritwa ria mwathani. Ni kuri njira ya gutonga na Ngai ni amionanitie theinie wa maandiko make na funguru iyo ya gutonga wagia nayo ndungikara gate-ini nja ringi tondu kwi Ngai uria tuhinguragira murango na agaturathima. Na ndira tuhoe tugie na grace ya kuruta, the grace of giving. It is in giving that you attract the giver. Utakaheana ndukaheo. Na haha niho andu mahenekaga makaremwo ni kuruta. People don't give yet they expect to increase. Riu andu kinya tumite riu level ya gwithima na urio heanaga riu tugethima na andu kiumbe. Wona wina kanyumba kamwe no ngidari ukona wi mbere, wona wina kawira na aya ngini gutamak ukona ta wi mbere. No ungihithuririo hitho cia kuria ungikinya na kuria ungithie no wire mwathani, what can I do? Niguo Nicodemus yoririe Jesu, what can I do to inherit the kingdom? Tondu we eyo yari o muthuri wa kanitha akiona kwi makiria akimwira njira amenye maundu maya nigetha Ngai uthamaki uria ukirite wa Yahudi. This is about it. Na thini wa Maraki 3 muhari wa 10 maandiko moigaga uyu, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord God Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. More than enough. God is saying more than enough. 11 says, I will prevent the pests from devouring your crops. Maundu maria manangaga utonga demakome, and the vines in your field will not drop their fruit before it is ripe. Gikuyu giki gia kuga ati gutire itunda rikagwa kuma muti-ini ritari riru, kiugaga ndukahuna. Ndukahuna ni miscarriage. Ndukahuna ni kuga ugukuite kindu no ni kiaga gukinya haria kiagirire. Mwathani akoiga kiria ngeheria ni kuhuna ku. Wambiriria project, you shall be singing. Wambiriria muturire, you shall be singing. Wambiriria undu Ngai akoiga, when you bring to me my tithe, when you give to me, this is what I will do. It is not hidden. Na gwenda tuhoe Ngai agitwaramia financially, abe atuhe the grace to give.
the grace to pick the key and then access the storehouse of God. Tondu kuu ni kuo kiu mwahoya kiri. Indo cio ciothe si thĩinĩ wa thito ĩyo. Now we are picking the key. The key is giving. Ũngĩrora nĩ ũĩ wĩrĩga kũruta indo cia Ngai. Ona ũngĩrora kinya kĩrĩa kĩ mũhuko ũmũthĩ, as you are offering, as you are thanksgiving, ona ũkorwo ndũĩ wacokia ngatho nari, as your first fruit, as your seed, as your sacrifice, you don't know yourself. Kũkũ ũngĩ nĩ wĩrutanagĩrio ũgũre ibuku, but in the house of God you are just freely given, and so you freely receive. No ndũririkanaga freely given, freely give. Nĩguo citwaranaga scripture-inĩ. Wĩyũrie kĩũria kĩu nĩgetha tũhoe twĩre Mwathani, ndaya gũkorwo ndĩ nja wa nyũmba, sabi ndĩ nayo haha na ndĩroirĩrwo, ndiraririkana sabi ĩ haha, hingũre. Atĩ thimũ ya mũico ĩrĩa ũrĩhoro ũrĩa twathi ithe ndũĩ tũigaga sabi hau igũrũ na urĩirwo nja nĩguo roya sabi rĩrĩa gũtukire na kuoira. Rĩu sabi ĩ haha, ũrĩa ũrĩ ng'ang'anire tũthĩnire twarĩra. We want now to activate this key of God. Praise God. Kuheana ti raithi, but it is the easiest. But it is the biggest mountain that a Christian is able to conquer. No to gemenyo utohano mode, we will access the storehouse of God. Praise God. Nduke guoko na iguru wihoere wire Mwathani nie ni joy de Mr. Stigeman. Ira Mwathani Jehova nie ni joy de mugumu muno nie ndiheanaga. Ona ndarora tithe cia record cia tithe cia kwa Ngai ndio ireria njiriga kuheana. Report yourself before the Lord. Feel yourself rebuked of the Lord by his word today. Ira Mwathani Jehova urani categorize thĩinĩ wa category ya andũ arĩa Mwathani ugaga mũrĩa ici nĩ mũndunyaga. Ira Mwathani nĩ ndererirĩria nigetha ndonge Ngai wakwa na ngenere ũtonga ũyũ Father. I take the keys. The key is giving, my Father. Now Father, I break loose, my God, kumana na mkono mgumu kulemwo nĩ kuheana, kulemwo nĩ kwatende maũndũ marĩa ũigĩte ũthiũ-inĩ waku, ngalemwo nĩ kũrĩha fees ya ciana cia ngoria, ngalemwo nĩ gũteithania, ngalemwo nĩ kũrekera andũ, na nĩ ndĩraigua roho akĩnjĩra ndekanĩre thirĩ ũcio. Ĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, I now break loose from being stingy. I break loose from becoming a robber of the things of God. I now take up, hey, my God and my King. Mwathani tuhingũrĩre the storehouse. Nĩ twĩrirĩirie Baba ũtonga mũnene Ngai wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba. Ndohorithia athuri, ndohorithia atumia, ndohorithia anake na airĩtu, that God, they are now free to give. They are now able to give freely and cheerfully thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kinya arĩa merũraya tithe ciao matikũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ ma Ngai nĩ mekuona nĩ mũrigo na nĩ wĩra wa Ngai na nĩ mekũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Receive your grace to give. Receive the access to be generous thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May every generous act you do pay back thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tithe cianyu ciromũkĩrwo nĩ Ngai, ngatho cianyu ciramũkĩrwo nĩ Ngai, magongona manyu maromũkĩrwo nĩ Ngai, first fruit cianyu ciromũkĩrwo nĩ Ngai, mbegũ cianyu ciromũkĩrwo nĩ Ngai. My Father and my God, we pray in the name of the Lord as we excel financially, we shall, oh God, excel in generosity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩrĩa kĩhingĩrĩirio nĩ kwaga kũheana twakĩhingũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrokeria mbeca Mwathani, mathirĩ marĩa tũratahwo makarĩa mbeca, macira marĩa tũtũragia lawyers marĩaga mbeca. Ngai wa kĩrĩkanĩro oiga nĩ ũgũkũma memenyi, oiga mbia citũ Baba ona itunda gũtirĩ ona rĩmwe rĩkagũa rĩteruhĩte. Ngai wa kĩrĩkanĩro gũtirĩ kĩrathimo kĩrahuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we will remain faithful, and we know, God, we are building an empire. We are building an empire of wealth. What we are sowing today, they are seed of greatness, they are seed of expansion in the future. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Help us, oh God, help us Jehovah, tũteithie kũheana nĩgetha tũtorie thĩna, nĩgetha tũhote thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tua kĩgongona gĩkĩ kĩa heani tũtongie tũitĩkagĩrĩre no tonga. Mwathani nĩ ũrĩa tũtongire tondũ tũtirĩ thĩna
wa gũtambũrũkia guoko, tondũ kũrĩa gũtambũrũkaga nĩkuo kũrathime. Ngai witũ tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, ndũkambararie Ngai kĩgongona kĩa andũ agumu, andũ Mwathani matangĩruta wĩra waku, no Mwathani ambararie andũ hete breakthrough, andũ ohorithĩtie Ngai, andũ mekũhota kũrũgama na ũtonga ũrĩa mahetwo nĩ Ngai, marute wĩra waku na makenagĩre kuongererwo, tondũ gũtirĩ ũteaga. Mwathani anyitaine nawe. Mwathani tũigue no tũhe ũtonga, ũkĩaramia no gĩthegeia maũndũ marĩa mothe ũtũhete. Ihoya rĩrĩ ũrĩigue, na Mwathani ndũkareke tũthĩne. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na tweyohorithia. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Back to the worshipers. Rekei tu appreciate Mwathani witũ rĩngĩ nĩũndũ wa gũtũhe mahinda mega ma kũmwĩta. Nĩkwenda tuge it's my season now, it's my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Na tondũ nĩtwahoya rĩu nĩ kũ declare tukĩraga Mwathani it's our month, it's our season. Bwana asifiwe. My time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ndirikane. My season now, my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ndirikane. My season now, it's my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ndirikane. My season now, my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ndirikane. Haya, twende. Miaka mĩrongo ĩtatũ na ĩnana ndoire ndĩgĩthima-inĩ, njetereire mũraika oke anjikie kuohone. Akĩmoka thutha wakwa, makaingĩra makahona. Baraka ĩgĩtuĩke nĩ ihinda rĩ. My season now, my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ndirikane. It's my season now, it's my time now, ndĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ ihinda rĩakwa, mwaka wakwa, Jehova ndirikane. Haya, rekei tuweke ũguo. We are declaring it's our season of grace. It is our month. Lord, we declare our season is now. Hallelujah. Miaka ikũmi na ĩĩrĩ ndũire nĩnjuraga, ngagĩtuĩka ĩtango kũrĩa andũ na makamena.
your season of multiplication. It is your season of favor. It's my season now. It's my time now. We believe and we declare it our season in Jesus' name. Let us appreciate our worship team. Thank you so much. Our media, our ushers, the protocol, God bless you. Bwana asifiwe kanisa. Niga na maraiwa Ngai egukuneha mwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Ndugetekere kuhitũkwo nĩ uwepo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Seize the moment and receive, because the presence of God is together with us. Mwathani arokumio. Ngoro yakwa nĩ njega. Kristo nĩ ahonoketie na akanyenda akandungata. Ngakena nĩ kũiguĩrwo tha na kũhonokio nĩ Kristo. Amaraturumĩrĩra online gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Na ithuĩ tũra declare it's our season. Na inyuĩ twamũhoera that this is your season. Ũrĩa wothe mũrehokera Ngai, our God is faithful to be trusted. Mwathani akumio. Kuo twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega wĩtĩkio witũ wongerereke mũno. Tũgĩtĩkia Ngai na tũkĩmwĩrĩgĩrĩra atĩ ũrĩa twahoya, he is not a man that he can lie. Bwana asifiwe. Ciranĩro cia Jesu witũ nĩ na amina, nawe nĩ ahingagia. Mwathani akumio. Nĩ tũgocete na nĩ tũhoete na nĩ tũinĩte, na rĩu nĩ tũkwenda kũigua Ngai agĩtwarĩria. Na nĩ wega gwĩtĩkagia kiugo kĩa Ngai na gũthiaga na kiugo kĩa Ngai. Na gũthiĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ kuga nĩ ũgĩtĩkĩtie, koguo ũngĩa gũtĩkia kiugo kĩa Ngai ndũngĩhota gũthiĩ nakĩo. Ũguo nĩ wega andungata ya Ngai agĩũka gũtwarĩria. Ĩtĩkĩra kuoya kiugo kĩa Ngai ũthiĩ nakĩo na ũgĩtĩkĩrie kĩrute wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ easier kuga it's my season, but do you believe it? Bwana asifiwe. But if you believe it is your season, it is going to happen. Mwathani akumio. Ũguo nĩ wega kuoya kiugo na ũgagĩtĩkia na ũgateng'era nakĩo na gĩgekithia wendo wakĩo mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. Rekei to welcome our pastor, the man of God, as he come in Jesus' name. Amen, amen, amen. Karibu sana mchungaji. Rekei tuhoe nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Mwathani wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ ũtũũraga tene na tene. We nĩwe mwega na nĩwe mwĩhokeku na nĩwe twendete na twĩ haha nĩ tondũ waku. Mwathani amũkĩra ũgooci. Nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Gũkũ nĩkuo Daudi eriragĩria gũtũũra matukũ make mothe. Na ithuĩ nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani, ũguo twaina, ũguo twagwĩtĩkia na twakũhoya. Ngai witũ tũtikuma oro ũguo, nĩ ũgũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Mwathani nĩ ngwenda kũhoya, ndungata yaku agĩtwarĩria, nĩ njũĩ nĩ ũmũharĩrĩirie. Mwathani, ngoro citũ ndahoya wĩtĩkĩre tu Mwathani, tũcitege na kũrĩwe, na nĩgetha Mwathani ithere mũno kiugo gĩaku Mwathani kĩgere na handũ ngoro-inĩ citũ. Ũguo nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũgakũhoya Mwathani, tũkũigua kiugo gĩaku tu, no reke tũtuĩke a kũiguaga na gwĩkaga takĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No ndũ Mwathani no ũngĩtũhotithia gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu Ngai wakwa agĩtũrathime, ũkĩrathima ndungata yaku na ũtwarĩrie mũthamaki, tondũ nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe na nĩ tũkwenda gũcenjio nĩ kiugo gĩaku, gwĩkĩrwo hinya ona kũheo mwĩhoko nĩ kiugo gĩaku. Mwathani waria na ithuĩ hawa nĩ tũthikĩrĩirie ũkĩhũthĩra ndungata yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na tweterera kuma guoko-inĩ gwaku Mwathani. Karibu mchungaji na Ngai akuhũthĩre. Asante. No tuikare thĩ wapendwa. Okay, to appreciate Pastor Leah. Thank you so much, woman of God.
nĩ ũndũ wa gũkoragwo wĩ hamwe nani na hamwe na kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩa Ngai atwĩtĩire. Rekei to appreciate our worshipers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are great people and vessels na kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rekei tũcoke rĩu twĩ appreciate. We appreciate na incorporate ku appreciate your neighbor tondũ onake nĩ agĩtĩkĩrĩte gũikara harĩa ũrĩ. And so we thank God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na Ngai atũrathime. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe arĩa twĩnao thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook. Ngai aromũrathima na Ngai amwĩke wega. Nĩ tũmwendete na mũrĩ aitũ na ithuĩ tũrĩ anyu na nĩkĩo twĩ kanitha ũmwe. Karibuni na Ngai amũrathime ona tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ na Ngai amwĩke wega. Kanitha rekei ndĩmũgeithie na ngeithi wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ aikarĩte thĩinĩ wakwa na akandeithia gũikara thĩinĩ wake, na nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnihifadhi thĩinĩ wa ũhonokio. Ngacoka ngacokia ngatho nĩ kũmuona mũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha twamũkĩre kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũria all the mothers marũgame na igũrũ. Atumia othe mangĩrũgama nĩ ngũkena. Ona arĩa me thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook, thank you so very much. Mĩtwe ĩyo mũrona hau ũguo mwĩ Facebook nĩ ya atumia arĩa mokĩte kũndũ gũkũ, na atumia aya nĩ aingĩ na nĩ arathime. Nĩ igana maramĩkire to the seminar yesterday. Ĩrahanaga atĩa? Ndinaigua. Ĩrarĩ wonderful, wow, amazing, moto. Excellent. Rĩu mũtingĩrĩkia kũmĩ describe arĩa magania mũno tũkĩarĩrio nĩ that experienced vessel of God, Reverend Dr. Monica, na agĩkoretwo kĩhiko-inĩ nuthu ya mĩaka 100 ũguo mĩaka 50, na no arĩ okuo kinya rĩu no arongerera na arakĩarĩria atumia na njĩra nene. Andũ marĩirio kuma thaa 7 kinya thinacara na nuthu-rĩ, andũ acio tiarĩrie. Na nĩ niĩ tondũ rĩu marĩa atumia marenda gũthiĩ na mbere, niĩ ndĩ ta mũndũrũme ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũtukire andũ mainũke. It was powerful, anointed, and I want to believe atĩ mĩtũrĩre itũ it will never be the same again. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩavail. Arĩa tũtinahota gũthiĩ live on our YouTube, na nĩ njũĩ mwĩ thĩinĩ wa YouTube na Facebook nĩ mũroria ithuĩ ũratũtarire ha, no nĩ tũgũcoka tũmũpostire hinya-inĩ wa Ngai na Ngai nĩ egũtũrathima. Ũmũthĩ in the world nĩ Mother's Day, na nĩkĩo ndamũrũgamia nĩgetha ndĩmwendere happy Mother's Day. You are great people. Na twina Pastor Leah as the mother in this altar, nĩ kũmũhe gift. Na wale othe mwĩ thĩinĩ wa online nĩ tũkũmũhe gift ya kũmwĩra happy Mother's Day, na nĩ njũĩ the technical team there nĩ maramũikĩria kandi ya kũmwĩra happy Mother's Day. Mũrĩa magegania o ũrĩa kũhana, kana mwana nĩ arũgamĩte, kana nĩ mũrũaru, kana hana atĩa, you are a mother as a person. Praise God. Na mũrĩa magegania. Ta imagine korwo mũtiarĩ kuo, nĩ ona nditangĩkĩrĩ haha tondũ ingĩ agĩciarirwo nũ, na Ngai ombire andũ erĩ tu akĩrĩkia ũhoro, acio angĩ othe nĩ agũciarwo, gũtirĩ wa kũgwa kuuma igũrũ. Rĩu ithuothe arĩa tũikarĩte thĩ ndĩrenda tũhũrĩre mothers rũhĩ kinya rĩrĩa ndĩriuga tũrĩkie. 1 2 go. Twendere, ndirĩ ndĩroiga tũrĩkie na mũtikanoge tondũ tiganĩo mũtingĩrĩ gũkũ, mũngĩ agĩũkire naũ. Ngai nĩ arĩkĩtie kũmba, na no Adamu na Hawa makĩrĩ kuo, no nĩ kũrĩ na Ngai. Thank you so much the mothers, we celebrate you. Reke rĩu tũhũre rwa mũico rũrĩa rũgathiĩ na gĩcĩcĩng'a. You are blessed. Thank you so much the mothers. Ngai amwĩke wega, and we value you.
na wona githomo giathirwo muthi ndigũikara mugitwarwo handu nĩ ciana cimũtware handu kana wĩre mũthuri waku ona kĩarĩ mwana kana tiguo na aciarirwo nĩ mami wa na tondũ ndethi kwao rĩ rĩu egũtwara o arũgamĩrĩre mamu wao eni katarĩ mũthia handũ tiga niĩ tu njĩtĩkĩrĩtio tondũ tũkĩrĩ na mĩcamanio gũgũkinya ũtukũ. But I know that even my daughters are preparing something for their mom na nĩ tũgũgĩ-celebrate. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega mũrĩ andũ a magegania, and thank you even Pastor Leah for being a good mom and even organizing something for the mothers today. Thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa mwaka wa gatano as a ministry na twĩ thĩinĩ wa mweri wa gatano, it is the month of grace, na by thano nĩ ndamwĩrire na no ndĩmũtũme on my YouTube Pastor Kinyanjui Joseph tondũ nĩho ndĩrambĩrĩirie ũrutani wa grace kuma last Wednesday ndĩrarutana Friday na rĩu no tũrathiĩ na mbere nĩgetha ũhote kũ-link up na thĩinĩ wa YouTube nĩ tũririizĩte maũndũ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa YouTube twĩna new episodes. We have very wonderful informative videos twĩkĩrĩte cia mĩciĩ na mũtũrĩre. Ũguo wathiĩ thĩinĩ wa YouTube o wiki nĩ tũrarekereria video igĩrĩ. Ũguo every Tuesday na every Thursday there is a video that is premiering there na nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na already nĩ tũrambĩrĩirie last week, so go and subscribe and go and hit the bell nĩgetha episodes iria twĩna cio. We are in season 2 na we are now preparing the season 3. Ũguo korwo we consistent na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũguo wathiĩ hau nĩ ũgũkora kĩhunjio kĩa Wednesday na kĩa Friday morutani. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kwaria ũhoro wa tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũhe grace wega wake rĩ tũngĩhota atĩa kũrũgamĩrĩra grace ya Ngai. How can we host the grace of God? How do we take care of the blessings of God? Mũndũ ũcio etagwo steward. Steward rĩ nĩ ta mũruti wa wĩra, nĩ ta watchman ũrĩa ũroraga indo ciene. Steward nĩ ta caretaker ũrĩa ũroraga indo ciene. Steward nĩ ta mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũroraga indo ciene. Steward nĩ ta secretary ũrĩa ũroraga indo ciene. Steward nĩ ta manager wa bengi ũrĩa ũroraga indo ciene. Steward nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩake arĩhagwo nĩ kũruta wĩra ũcio. Now ithuĩ twĩ jaguti tondũ gĩkũyũ kĩega nĩ jaguti rĩ. Ithuĩ twĩ jaguti ya irathimo cia Ngai rĩ. How are we to play the good stewards, the good servants of the Lord? Tũngĩhota atĩa gũtũma kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũkinyĩrĩre? Tũngĩhota atĩa gũtũma ũrĩa twĩhokeirwo ũkinyanĩre? I want to talk about stewardship of grace, kana stewards of God's grace. Nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 4 verse 10 and 11. 1 Peter 4 verse 10 and 11. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, o mũndũ ahana ta mũramati mwega wa iheo mwanya mwanya cia Ngai, no mũhaka ahũthĩre kĩheo kindly, no mũhaka ahũthĩre kĩheo kĩrĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ Ngai kũguna andũ arĩa angĩ. Verse 11 ĩkoiga, ũrĩa ũhunjagia no mũhaka ahunjagie ũhoro wa Ngai. Ũrĩa ũtungataga no mũhaka atungatage na hinya wake wothe ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe na ũndũ wa Jesu Kristo mwene riri na hinya wothe kinya tene na tene. Ameni. Praise the name of the Lord. Peter agatwĩra mũndũ ũrĩa ũhetwo iheo, mũndũ ũcio aramatage
kiheo kiria ahetwo. Peter aratwira urio hetwo kiheo no heanaga kiheo, Ngai ndaheanaga iheo. Iheo iheanagwo ni Roho Mutheru. Praise God. There is the delegation of functions from God. And so God is one, but different in functions. Urio heanaga iheo ni Ngai Roho Mutheru. Na Roho Mutheru kiheo kiria aheanaga nikio gituhotithagia gutungata. Nikio turetwo aramati a iheo cia Ngai. Peter ndaratwira uhoro wa Roho Mutheru, ara assume ni toy. Tondu wake Acts chapter 1 verse 8. Thini watu mwemwe na muhari wa 8 mandiko maratwira uhoro wa riria Roho okire. Tondu Roho ndakoragwo kuo Jesu eguku. Jesu abata niguo Roho okire. Mandiko maroiga arutwo mereirwo ni Mwathani. Kindly hurry up, you already have the text. Acts chapter 1 verse 8. Thini wa mandiko magatutariria uria gwaikarire. Let me use this one. Thini wa atomo emwe na muhari wa 8. Mandiko magatwira atiriri. Verse 8. Mandiko makoiga no ni muri heo hinya Roho Mutheru arekia gukinya iguru rianyu na mutuike aira akwa o Jerusalem na Judea guothe na Samaria o kinya ituri ciothe cia thi. No ni muri heo hinya. You shall receive power when the Holy Spirit comes on you. Ni muri heo hinya. Hinya wa gutungata, hinya wa kuruta wira wa Ngai uheanagwo ni Roho Mutheru. Mandiko makoiga ni muri heo hinya Roho Mutheru oka iguru rianyu. Riu Peter agatwira atiriri, nacio iheo iria mwamukirire twikai aramati ega. Tutiamukirire kiundu. You don't receive emotional hype from the Holy Spirit. Roho Mutheru ti kiundu. We are talking about the spiritual gifts. Praise God. Kiri andu aya mamukirire ti kiundu, mamukirire iheo cia Roho Mutheru. Ona murango wa hinguka me Jerusalem. Peter ima stage yake ya mbere kurugama yari crusade. Kiheo gia kuhujia. Akihujia andu 3,000 makihonoka. Aya ange nao maragia na thiomi njeru. The spiritual gift iriaita was speaking in tongues. Makiamukira. So when the power came, it is not the power iriatwaragi uhoro wa the dunamis, the power. No. Torari uhoro wa charismata. The charisma. Charisma is the singular ya kiheo. Iheo nicio cietagwo charismata. That is what they received. They got the charisma. Each one of them makiamukira iheo cia Roho Mutheru. No niguo Peter aroiga atiriri, tamuramati. Praise God. Bwana asifiwe. Stewards of God's grace. Leo tukorania atiriri, iheo cia Roho Mutheru ri ni do. What are the spiritual gifts? No toguo ndagweta kiugo gia Kigiriki charisma and charismata. Nekuga atiriri, it is an extraordinary power given by the Holy Spirit to do supernatural things, to do extraordinary things. Atene kwamukira uhoti utari wa kawaida nigetha wike maundu matari ma kawaida ma Ngai. Praise God. Those are the spiritual gifts. Iheo cia Roho Mutheru ni uhoti wa gwika maundu matari ma kawaida ni undu wa Ngai uri utari wa kawaida. God is supernatural. And so iheo iciri ciheanagwo ni Roho wa Ngai. Ndenda tumenye maundu maiganona. Stewards of God's grace. 1, gifts are given freely
and they are received freely. Mundu ndendagirio ni roho wa Ngai na ndamukagira na irehi. Kiheo kia roho wa Ngai kiheanagwo tuhu. Tareke turore thiini wa Korintho wa mbere 1 Corinthians 12 verse 8 to 10. A Korintho wa mbere 12 verse 8 iroiga atiriri, na roho ucio ni aheaga mundu umwe uge wa muciarire, word of knowledge, uge wa muciarire, na akahe uge uteithio wa kwigira na uge. Roho oro ucio aheaga mundu umwe witikio na uria ungi uhoti wa kuhonania. Verse 10, roho oro ucio aheaga mundu umwe hinya wa kuringa ciama, ungi hinya wa urathi, ungi hinya wa guthurania iheo cia roho na iria itari cia roho, spirit of discernment, ungi hinya wa kwaria na thiomi ng'eni, the tongues, na ungi hinya wa gutaura thiomisio, interpretation of the tongues. Iheo ici ciothe maandiko matwira atiriri iheanagwo ni roho wa Ngai. Kiheo giki ukanengerwo. Ukirora thiini wa Ephesians 4 verse 7 to 13, maandiko maria maragio horo wa iheo cia roho mutheru nigetha umenye uraramata ki. Maandiko makoiga ithuothe o mundu ni ahetwo kiheo kia mwanya kuringana na uria Kristo aheanite. Verse 8 koiga o ta uria maandiko moigite atiri, riria ambatire iguru, when he ascended to heaven, ni atongoririe andu aria atahite akihe andu iheo. Verse 9, riuri kuga ati ni ambatire iguru ni kuga atia? Ni kuga ati ambire guikuruka nginya guku thi kuria kuriku muno. Verse 10 agatwira, kwoguo ucio waikurukire nowe wacokire akiambata iguru, o iguru muno niguo akoragwo kundu guothe thiini wa thi. Na verse 11 nikoiga atiriri, niwe waheire andu a thi iheo, agithura amwe matuike atumo, angi anabii, angi ahunjia o a uhoro uria mwega, angi ariithi a andu na angi arutani. Verse 12, iheo ici ciothe cikiheanwo, maandiko makoiga verse 12, ekire uguo niguo ahariririe andu othe a Ngai ni undu wa wira wa gutungata, nigetha ekire hinya mwiri wa Kristo. Na verse 13 ikoiga, kwoguo ithuothe nitugakinyira urumwe wa witikio na umenyo wa muru wa Ngai, tukigie na ugima, tugikinyire ugima o ta uria Kristo we mwene akoragwo naguo kuna. We get to the maturity toria Kristo akoragwo akinyaneire. Tukerwo iheo ici cikiheanwo ni iheo mwanya mwanya. Ni twathoma horo wa iheo icio, twaigua kiheo kimwe ni word of knowledge, increased faith, gift of healing, gift of miracles, prophecy, discernment of spirit, diverse kinds of tongues, interpretation of tongues. Na mundu gwitwo murwa ithe witu Peter agatutangathira uhoro wa iheo ingi ta icio. Oguo ri, the list here is not exhaustive. Iheo iria ciothe cigwetetwo haha, iheo kenda kana iheo mugwanja ticio tu cia roho mutheru, no ni nyingi kuringana na Apostle Peter. Na ikiheo giki ni tubati gutauka atiriri, kiheo kiaragio horo wa mwene muno gukira uria wina kio. Praise God. The gift of the Spirit, it speaks more of the giver than the one given. Twathie wabici tutiugaga tuma gwa secretary fulani, tugaga tuma wabici ya kambuni iyo, tugaga tuma wabici ya muteti ucio, tuma wabici ya ndagitari. No tiwe okorire wacera mucie kwa mundu
wakora muiretu wa wera ndugaga nyuma kwa ng'ania ugaga kwa mwene mucii. The spiritual gift is about the giver than the given. Praise the name of the Lord. Gifts are given. Na nitubatie gutauka that the gift speaks more of the one who gave it than the one who now possesses it. Na thini wa kiheo gikiri ndungikihota riu gwithima kiheo giaku na mundu ungi, tondu kiheo ni uhoro wa uria uheanaga ti uhoro wa uria uhetwo. Praise God. The spiritual competition does not arise. Andu guthimana nie ndi wa kiheo giki, nie ndi mugambo hano, nie nie njikago, iheo cia roho itire kubishana. Praise the name of the Lord. Iheo cia roho mundu ndethimaga no cio ngi. Kiheo, it is about the giver. Niguo Paulo aratwira thini wa 2 Corinthians chapter 10 verse 12. Akoiga andu aria methimaga na andu aria angi, they have missed it. Todo twethimaga na muheani wa kiheo. 2 Corinthians 10 verse 12. Maandiko magai magatuonia ndungihota gwithima na kiheo kiria gikia mundu ungi. Ndungithima na kiheo kiu, wethimaga na mwene kiheo. Maandiko makoiga ũũ, ithuĩ tutire hindi tungigeria, we cannot test, tutire hindi tungigeria kwiganania kana kwigerekania na aria metugagiria. Andu acio ni akegu muno tondu methimaga na magetwira kuringana na matua mao ene. They measure themselves with themselves. Niguo ya githungu iroiga andu acio ni akegu muno tondu methimaga iheo-ini maundu-ini ma kiroho, methimaga na githimi kia andu. And our standard ya grace ira tuhetwo ni Ngai is the giver himself. Praise the name of the Lord. Ugithima kana rwimbo rwaku rwina hinya, ndwithimaga no ria andu maroiga no ria andu maruoire, withimaga no ria Ngai arakwariria in the spirit. Praise the name of the Lord. Ugithima kana giving, tondu twathoma maandiko moiga ati amwe mahetwo iheo cia kuheana. In your giving, you don't measure yourself with the ones that are receiving. You measure yourself with the giver of that gift. Praise the name of the Lord. Kiheo kia witikio ndwithimaga na andu aria urariria. Kiheo kia hunjia ndwithimaga na andu aria uhunjagiria, withimaga na uria wakuheire kiheo gia kuhunjia. Praise the name of the Lord. Githimi giaku, it is not the standard of the world. That means how the world responds, how your crowd responds to your spiritual gift should not shake your status. Praise the name of the Lord. Uria andu mangiuga uhoro wa kiheo giaku ndubatie gukoinainia toria mwene kiheo aroiga. Praise the name of the Lord. Apostle Peter, Apostle Paul, or the NP, Apostle Paul akiuga atiriri, iheo cia roho no cikorwo ni kuhonania, ni kiugo kia ugi, ni kwaria na neme na gucitaura, ni kuratha. Andu mau nimo marona tari ma kiroho na nicio spiritual gift. Agatwira yehitiguo. Kindu giothe gituikaga gia kiroho ni undu wa kuria kiumite. Murogi aciaraga ki? It is the source that determines. Na tondu Ngai ni wa kiroho ri, kiria giothe Ngai atuheaga. Money is spiritual. Houses are spiritual. Cars are spiritual. It's about the source. Praise the name of the Lord. Warugama ugaga warutire ko. Agikorwo warutire moko-ine maku, kiu ti kiheo kia Ngai. Kiu niwe wageire nakio. But agikorwo wi thiini wa Ngai, everything is spiritual because the source is God. Praise God. Na riu gutire mundu ungihota kwigatha tondu indo ciothe ri cikiumaga kwi Ngai. In fact, andu aria othe twi guku na aria angi matari guku, all of us ni kupeo tumepeo na Mungu. Zote ni vipeo. Rorole amuriganite umuri we ni kipeo. Zote ni vipeo. Tulipeo, wote tuliheo.
Tarora thĩinĩ wa 1 Corinthians 4:7. Tondũ kũrĩ andũ kanitha-inĩ wa Korintho na itũũra-inĩ rĩu maikaraga ta atarĩ kũheo mahetwo. Maikaraga tarĩ o host nĩ wene. Paulo akĩmoria kĩũria gĩkĩ kanitha-inĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 4:7 akĩmoria ũũ. Tondũ rĩrĩ we ũrĩ na ũtiganu na andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo? Na korwo nĩ kũheo waheirwo rĩ, ũgĩtĩaga nĩkĩ ta atarĩ kũheo waheirwo? Ndũrĩ mo mandĩko tugaga matiaragia ũru. Tarora ũrĩa mũriganĩtie hau ũmũrie atĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo? Na korwo nĩ kũheo rĩ, wĩtĩaga nĩkĩ ta atarĩ kũheo waheirwo? Ulisaidio. Na kwa hivyo zote ni masaidio. Isn't it? Mwambie wewe ni kupeo, wewe ni masaidio, ni mwa msaada. Ithuothe twi harĩa wabici-inĩ ya United Nations. Harĩa makĩheo mbembe na wewe haha ũkĩheo biacara. Warora ũrĩa wĩra-inĩ ĩra mũbatiĩ kũ exchange mathĩna ma kũrũgama raini, no ti mathĩna ma nĩkĩ ndĩ nakĩo. Wote ni kupeo. Rĩu rĩ ithuothe rĩ nĩ kũheo tũhetwo kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo. You are freely given and you freely received. That is our first point. Tukiaria ũhoro wa stewardship of the grace is that all you have, you freely got it and you freely received it. Now the second thing, tuheagwo nĩkĩ nĩ Roho Mũtheru. Gifts are for service. Gifts are for service. Get me clearly. I'm about to say something. Iheo iria ciothe tuhetwo cia Roho wa Ngai. Gũtirĩ kĩheo ona kĩmwe personal kana private. Praise God. Nĩ kũrĩ andũ matonyaga kanitha-inĩ ũkona kinya mũkinyũkĩrie ndarenda kũinainio nĩ mũndũ. Aikĩraga ũguo kahora akarora raini ĩrĩa ategũkorwo ena mathĩna maingĩ na andũ rĩrĩa patonio hii pastor nĩ aigagarĩria neighbor. Akarora harĩa neighbor atarĩhota gũikia kanua mũno. Agathiĩ agaeceta hau. Gũgathomwo na nĩ arĩ iheo cia Roho, the private citizen agagĩũkĩra o kahora ndairĩ na thĩna nodi. Agakũra agathiĩ. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, it's about service. Praise God. Nĩ kũrĩ iheo private, no kĩmwe tu nyonete private thĩinĩ wa Biblia gĩgacoka gĩgakanjwo. Kĩheo gĩa kwaria na thiomi nĩ private. Mũndũ nĩ athiomaga akĩhoya kana wiki akĩaria na Ngai. Nĩ kĩheo kĩa Roho gĩa kwaria na thiomi. Mũndũ wiki no kanitha-inĩ aheo mweke toyo wa kũhunjia gĩgathira. Ndingĩthioma hangĩ mũhunjĩria. Na mũtikanjigua ngĩmũhunjĩria atĩ thiomage hangĩ mũhunjĩria. No ngorirwo ndĩna license ĩno. Rora thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Angĩkorwo nĩ ngũthioma ngĩhunjia no kinya nyambe ndũgame ndaũre ũrĩa ndĩroiga. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ niĩ mũrorete igũrũ. No ũkĩhoya no warie. We gwaku kanyũmba kana thĩinĩ no warie. Ũgĩthiĩ na mbere na ũgĩthiĩ na njĩra we private no wakinya kanitha-inĩ kĩheo kĩu gĩgakanjwo. Tarora thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no nyende inyuothe mũkorwo mũkĩaria na thiomi ng'eni. No makĩria ingĩenda mũno inyuothe mũkorwo na kĩheo gĩa kũheana ũhoro wa Ngai. Tondũ mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro wa Ngai arĩ bata gũkĩra ũrĩa waragia na thiomi ng'eni. Ũrĩa ũhunjagia, the prophet, ũrĩa waragia na kanua ciugo ciraiguĩka bata gũkĩra ũrĩa ũthiomaga thiomi ng'eni. Tiga no hakorirwo na ũrĩa ũhotaga gũtaũra thiomi nĩguo ateithie kanitha wothe. Praise God. Ingĩambĩrĩria gũthioma haha ngathiĩ ngĩcokaga na mũtiranyita ũrĩa ndĩroiga, mũtirateithĩka.
na kiheo giothe kia roho mutheru it's not private. It is for the body of Christ. Praise the name of the Lord. Kiheo giakwa ti giakwa. It belongs to the body of Christ. I'm not a private Christian. Investment ya roho ekete theni wakwa. It is not for me. It is for the church. And so in church tutikoragwo ogethikeria horo wa kiheo kiu kihuthira tari muhano theni wa 1 Corinthians 14 verse 12 iroiga atiriri 1 Corinthians 14:12 ogwo noguo ona inywe tondu ni mwiriragiria muno kugia na iheo cia rohori no muhaka mucihuthagire ni undu wa gwaka kanitha. Iheo cia roho ni cia gwaka kanitha. Praise God. All that you are is for your brother, for your sister, for the body of Christ. Ia in VOG kana kuria Ngai angigutuma. Don't ever enter into a church and become a private attendant. Do not become a personal, private, confidential believer. You are out of order. Mundu wothe ukaga kanitha ainveste tuoni roho wa Ngai nigetha ahuthike nyumba-ini na mwiri-ini wa Kristo. Praise God. But you don't show up in a church and you sit down and then after the service you leave. The Holy Spirit becomes a disturbed God. What happened? Tajirai atiriri. When you arrive in an office as a secretary, early in the morning before 8, otonyaga okaiga bag. Akoroni okorutaga jacket, okaruta okamehang. Okoya gitambaya gia kuhura metha okawipe. Okarora files haria shiri. Ogakia thitima. Oka empty dustbin. When you check into our own office, as a secretary, you report there to work. When a watchman is checking in, whether during the day or the evening, aigira shejagia guo, akoya toshi, akoya indo ciake, akoya ibuku ria check-in, akaihoria, agashoka akarugama, haria agereire akambia wira. Every manager atonya wabici kindu kia mbere ni kurora diary. Akorwo ni eguthondekeirwo wabici mbere, akarora diary kana secretary within the next 5 minutes agoka como inform about the duties of the day. When you check in to work. When you arrive home as a father, as a mother, oigaga bagi the ogathi ogatonya ogeka. It is only in church where servants check in and they sit and they go home without serving. It is only in church that everyone is not bothered what I did when I showed up in that worship service. Onamwe no mokaga ukonona ndego ikara service ine ego ikara okuri ekwenda no mathaa makinya no arigikiumagana na ari angi, and they are never bothered. They were never rebuked, they were never corrected, they were never taught, and they were never trained in righteousness. And they are comfortable with the gift. It is only in the church where the silence is like the silence in a graveyard. Gukoragwo gukirete ki no watonya kabunine mano ukomenya driver wa delivery no, watonya kabunine no ukomenya secretary no ukomenya guard no ukomenya athondeki ya maenea. It is so busy. It's only in church that people sit, and the church must hire the people to prepare them. Moka makoregwe gotheru maikaregete mahuroke na pastorole matha na maundu maria mange ucoke omenyere ciugo ndukahaguke orori ori oratwareria tondu ni guthura tuthurire guka. Kinya ha pastor akoragwe hostage ndarenda gutacokia muno tondu mitacokirie yo ndioyagwo wega. Ndekugweta kiugo kina nigetha mushiriki mona ndakaigue ndakaekura maundu maningi magicoke thi. It's only in the church that the boss of the church, the Holy Spirit,
Tondũ nĩwe preservaga nĩwe ikaragia kanitha. Aikarĩte ha mbere arerorera kĩganda gĩake akona gĩkĩhinga. Kĩu nĩ gĩa shut down. Kĩu nĩ gĩa shut down. Kĩu nĩ gĩa shut down. Because I invested in people and they killed. It was a dead investment. Aroroguo darona the business mundu wa wetekio akirugama haria koiga pastor, you know what, not to kagora mugoda wa voice of God. Daraigua andu angi me mwena uyu marahoya you know, daraigua andu angi marabatia nyimbo maroiga pastor nie ndi wa worship team, nie ni ndi mugambo ndire ndaina worship team ingi no tondu Ngai ni ahete kio kia oini njira uria gutonyagwo praise team mundu muini aikarite o haria. You know, the personality on a duete kagira wire vwere kweria Ngai akuhete. You are choosing. I want to be here. I want to be there. Oguo roho mutheru akurora karigwo miaka naite ria pastor akuhoyagira ri ni yagwika atia. Ndirakiuga andu kuri mandu mangeinuka tene tondu tutirenda kuinuka tene kana tutirenda guikaranga andu a Ngai mugika atia. Taroro ria muriganitio murie we private Christian ni andu aigana kanitha oi atumia magetigwo ri ona ni otigagwo atumia makiungana ona ni unganaga nao athuri magetigwo na magetwo maundu-ine ni wonekaga are you the you know okinyaga kanitha tha cigana the spirit is looking at the investment on us. Riu roho wa Ngai ukaigua ni aracaya tondu kwiheo tuhetwo but the gift, the stewards are just there. But the parents, I'm telling you, maratathi maria jainete goko ma basari ciana iraroka tene goko Kinyanjui mahoya tha emwe tondu njukaga thinasara every day tuna pastor ya na aria ngituhoyaga na rucini as 6 am eha tukihoya nigetha ndikae komis ngorwo ni ndirathie kundu njage kuhura muhuri form iria muciaria okiririe mwana tene ni undu wa cukuru no nyumba ya Ngai. Only a Sunday or that fellowship day, the Spirit's investment in us, the spiritual gift, are we stewards of the grace of God? Tuli aramati, not we hokerwo keheo kingi gia kuhunjia. Na niguo matuciendire. Keheo gia gwiko, mother, oi pastor nyumba moko ngie na kio. Kigioke kia mbere remodine. Gia kere remodi. Gia gatatu na kumatimatrices. Kia kana ukorendo humbire cigana taroro ri umuria atiriri roho ne wa toro gugituike ati ni toro agencies ati iheo ciakirire ki andu mena cio mundu ni aiguaga akihea no ai horera guku ni kuri ene kuna niwe mwene. What have you done here in this church? Igiorio tondu ni ngihura ni kuri andu amwe manyandikaga ndi referee thiini wa maundu maori ikihorirwo ni mutungatiri na kujurio ngania ni umoe tigaretwo ari na gukionana goguo ndui andu ni andu gukionana goguo ri ingikuri atia uthi ukarute wira wa Ngai na kou ni atia ngoi. The same with the Spirit. And so we must ask ourselves, friends, ni atia tureka na iheo cia roho mutheru? Are we stewards of the gift of the Spirit? Kinyanduri mwokaiga makuga kanitha cio ndireroreire voice of God ye pastor na mwaki no ndakinya kuo ndirakorire no tandini tondu gukirite ki gutire korogoco cia kambuni iria uria thani ikihurana uria mucie nyonaga kinya remote macira maria nduaga gwakwa mucie ni ma remote tondu uyu arenda super book na kioyo arenda aga tago Cinderella ugene wa Peppa Pig na kuri ungi munena nene arenda thenema riu ku ni macira riu kinyona we stay we second floor gikinya itu ni uramba kuigua kundu ku kwina ngui riu wona wa kinya ngakihota gwikwerethera uria guguthiete na mbere. And so this church, we are all gifted. Where is your place of ministry? How are you serving? What is happening? Kiu nikio kiuria. We ha. Riu maandiko maragitwira atiriri, riandiko ria mwisho riria ndirathoma. Romans 12 verse 3 to 8. Tondu wega kwicurania uria wothe ndiroiga. Tondu roho ni araria.
Riu nigetha tutige guikara ro uguo nyumba-ini ya Ngai. Praise God. Romans 12 igagitwira atiriri verse 3. Na riri tondu wa wega wa Ngai uria ahete ngumwira inyuothe atiri mundu ona uriku ndagetuage munene gukira uria atari. Don't think of yourself more highly than you ought to think. Don't be so private and personal. Paul akoiga mwagirirwo ni gutuika ahoreri kuringana na witikio uria Ngai agaire o mundu. Verse 4 ikoiga atiriri amu ota uria mwiri ukoragwo na ciega nyingi na ciothe itirutaga wira umwe. Uria mwiri kwindina moko maguru mutwe maitho matu noguo ona ithui mwiri wa Kristo noguo ona ithui ona turi aingi turi mwiri umwe theinie wa Kristo. Twabete kuhurudira hau mwiri ni uri moko ni uri maitho ni uri maguru kanitha noguo hana we kiheo giaku tariu guoko guku kungiikara oro uguo geragie kuoro tondu ati no njikire uguo gukorwo ndina pressure na stress nyingi muno tondu guoko gubatie kundeithia kuorota. Riu kanitha iniri twiciega icio. When I am preaching, you are the other member of the body of Christ. Nigetha mwiri urute wira wega na iheo ici cia roho mandiko makoiga turi theinie wa Kristo na ithuothe ni tuohanitio ta ciega mwanya mwanya cia mwiri umwe tukohanio tugatuika mwiri wa Kristo. Na riri tondu tuhetwo iheo itiganite kuringana na wega wa Ngai uria atuhete ri rekei tucihuthire. Angikorwo ni urathi ni urathwo kuringana na witikio witu. Angikorwo ni utungati ni tutungate. The present continuous tense ni tutungate. Angikorwo ni urutani ni turutane. Verse 8 ikoiga uria wina kiheo gia kumaniriria ni omanagiririe na kiurio heanaga ni aheanage na utana. Uria uhetwo unene leadership uria uhetwo unene ni arutage wira na kio na uria uiguanagira tha ni ekage uguo akenete. Verse 9 lekei wendani wanyu utuike wama thuragai maundu maria moru na mo maria mega mumarumagie. Praise God. Mundu uria utungataga ni atungate. Kiugo kiria ingimwira ari na rithe witu, may your gift of the Spirit be activated. Praise God. Kiheo giaku kirwamukira muoyo kirwamukira hinya wa kuruta wira. Roho mutheru disappointment iria tumuhete ikinye muico muthi aturora atwihokere iheo nyingi ni kuona iheo cia roho ikiruta wira theinie wa mwiri wa Kristo. Praise God. We are stewards of the grace of God. Lekei tutige gukorwo twi kanithaini for the sake. Leke kiheo giaku kirute wira. Leke kigie muoyo uria wira wakwa ni uri kunyumba-ini ya Ngai mwaka-ini wa gatano wa voice of God. Let your gift of the Spirit fan into flames. Burn with the fire of the Spirit. Mwathani arogocwo oigue theinie waku we a steward. Stewardship yugaga God owns everything, you own nothing. God has entrusted you with everything you have. Yagatatu yugaga you can either increase or diminish what God has given you, but God wants you to increase. Na ya mwisho koiga someday you will give an account of your stewardship, and that day could be today. What do you say about your gift? Ogiuga atia
Ndukiwe guoko gwaku uguo na iguru wihoere mbere ya Ngai. Ira Mwathani Jehova, muthenya wa umuthi ni undathimite muno, and I am a steward. Ngai witu ndi muramati wa iheo iria uhete. No Mwathani nyumba-ini yaku ndoka no guikara na guthie. Mwathani Jehova Ngai, maundu makwa ndimekagirira rucini tene, ngaitaga thithino ngokaga utuko. No mawira maku Mwathani kanitha-ini, I am a private Christian. Mwathani ndahoya, Mwathani warahore mwaki wa roho wa iheo irio tuhete Ngai wa kirikaniro, nigetha warahore andu mena hinya, kigongona kina hinya, a Cristiano kanitha wina hinya, they all there thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twahoya twarahore. No korwo wi haha na ni uraigua kiheo giaku ni ukiui, no ni uraigua gitirutaga wira, you want that activation thiini wa ritwa ria Jesu, hoe nawe o hari uri, oya guoko gwaku na iguru. Agikorwo no wende kwarahura kiheo giaku, ni uraigua kiheo giaku, you are private Christian, ukago ugaikara thi ugacoka ugakura, oya guoko gwaku na iguru, hoe nawe ati Ngai uria warahuraga, Ngai uria ugutuma ugie na muoyo ungi, muoyo wa kuthira kiheo giaku, muoyo wa uini waku ugie muoyo, muoyo wa uira waku ugie na muoyo, muoyo uria utumaga witigirwo no heo gitio ni andu thiini wa ritwa ria, tondu ni moi we ndungata matigage gucukana nawe, matigage gukuhe mehuhu, matigage kuona as if you are the easy one. Ira Mwathani oya wete guoko gwaku na iguru wihoere. Ira Mwathani Jehova, activate the grace of my gift thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndahoera ayothe Mwathani maramenya mena iheo, no ni maraigua iheo icio itoira ikomete, riu ndamahoera kwarahuka kwa iheo ici Baba, nigetha Mwathani turute wira, tondu mundu ndakarihwo atarutite wira. Mwathani twahoya uria tuthiaga wira tukarihwo, the wages iria turutagira wira Mwathani ni uturihaga na ni kirathimo tuheaga. Iheo ici ciothe ciarahore irute wira waku ni undu wogoci wa ritwa riaku thiini wa Kristo Jesu. Twahoya na twahoya utwarahore. Waya ukorwo wi guku na ndui kiheo giaku na no wende kumenya, ndukioe guoko gwaku na iguru tuhoe roho wa Ngai uria wonanagia iheo akumenyithie wewe utigage ukurura tu na guikaroro uguo. You never know about your spiritual gift, but you would want to know. Oya guoko gwaku na iguru nguhoere Mwathani akuhotithie na akuringire kiama. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria wothe utoi kiheo giake, ndahoya Mwathani umwiguririe, na waria Mwathani makirite oki na matioe nono wagikira tu Mwathani waririe ngoro ciao, ni tondu Mwathani ni urenda jaguti, ni urenda aruti a wira mangihokerwo maundu manene mothamaki na mothingu wa honokio. Mwathani reke andu aku mamenye, reke kigongona ta giki Ngai kumenyeke, iheo cia roho mutheru ihitahitanage tukiruta wira wa Ngai, tondu iheo citu Baba ti cia gututua a mwanya, no ni cia gutungatana. Reke andu magie na mwaki wa gutungata na iheo cia roho mutheru. Mwaka-ini wa gatano Baba arahura mwaki wa utungata thiini wa kigongona giki ona thi cia nanja ugocini wa Kristo, thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia, amen. Na no ukorwo wi guku na nduri wahonoka, iheo ici cianagwo ni roho mutheru, na mundu tari muhonoku ndaheagwo kiheo tondu nduri na roho wa Ngai. No roho wa Ngai agiagwo nake free of charge, agatonya ngoro-ini yaku na agakuhe iheo. Are you there? You want to give your life to Jesus nigetha ugie na iheo cia gutungata Ngai? Ndukioe guoko gwaku na iguru aiko no wende kuhonoka umuthi, na Ngai ni egukuiga na ni eguguturia thiini wa ritwa ria Jesu. Anyone who want to give his or her life to the Lord, ungikorwo wi online no wende kuhonoka, cokera ciugo ici thutha wakwa: Jesu Mwathani honokia, ni ndakwamukira muturire wakwa uthamakire. Roho wa Ngai he iheo cia gutungata na uhotithie gutungata kuma riu kinya riria ngona Mwathani hitha uhonokio-ini. Mwathani uri ungikorwo akihoya ihoya riri na muhoero muhonokie, no mwikire hinya na umuige agigutungata, no kamuhe thombi muthenya wa gucoka thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia, amen, amen. Ngai aturathime na atwike wega. Ni twakinya ihinda-ini riu ria kuruta maruta maitu mbere ya Ngai. Tuli na sadaka na nituli na tithe, nituli na pledges iria twaheanire, na no wende ku redeem kuona your pledge. Turenda kuhoya Mwathani aturathime. Ngwenda tunyite mihothi itu na moko maitu, na aria mangienda gutuma na thimu, thimu itu house screen ine yaku ni 57116 57116 niyo pay bill ya gwitia account
no ukiandike charismata kana spiritual gift kana wandike offering kana tithe kana ritwa rĩaku na nĩcigũkinya. Na no harĩ na bege ya kuremit +254725743 ona wa mĩhũthĩra Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na ũngĩenda kũruta tithe yaku no woe guoko arĩa twĩ kanitha-inĩ ũheo bahasha, na kĩorĩa wĩ online no kwandĩka tithe na nĩcigũkorwo ikinyĩte account-inĩ itũ na Mwathani egũkũrathima. Ũngĩenda kũruta pledge ĩrĩa ya kũgũra mũgũnda, account itũ pay bill nĩ 247247 472474 na Ngai nĩ egũkũrathima. 247247 472474 nĩyo account ya development na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Ngũkĩenda tũhoere mĩhothi itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũmenyete na moko maitũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thengio nĩ mĩhothi ya ndungata ciaku. Nĩ ũtũrathimĩte kuma rĩrĩa twonyire nyũmba ĩno tũkaneana kinya mawĩra maitũ na mbeca citũ. Mwathani, twakũhoya we ũrathimanaga, ũrathimĩre ndungata ciaku mĩhothi ĩrĩa maruta marĩa mararuta baba ma first fruit kana seed. Mwathani ũmarathimĩre, ona kĩrĩa mũndũ ararutage sacrifice, Mwathani ũmũrathimĩre na wĩke manene, tondũ guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra. Mwathani rathima ndungata ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twakũrutĩra. Amen, amen. Ngwenda tũhoere tithes citũ na pledges citũ na Ngai nĩ egũtũrathima. Ũguo ĩkorwo nĩ woete bahasha ĩyo kana nona nĩ ũratũmĩte over the week, no ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe nawe na Ngai nĩ egũkũrathima. Rekei tũrũgame na igũrũ hinya-inĩ wa Mwathani. Amen. Rekei tũnyite tithes citũ na moko maitũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩtũgũthomete maandĩko maku moiga atĩ rehei icunjĩ cia 10 nyũmba yakwa nĩgetha ĩtonge, na niĩ nĩ ngũhingũra. Ngeriai muone kana ndikũhingũra ndirica cia igũrũ na mĩrango. Mwathani, rathima ndungata ici, moirĩrie kĩrathimo kĩrĩa wĩranĩire kinya mage gwa kũiga, na kĩo kĩrĩa maratigarĩrwo nakĩo. Mwathani, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, memenyi itikana kĩone maũndũ marĩa matũmaga itunda rĩgwe rĩtaruhĩte. Mwathani, matikanacamanie namo. Aya Mwathani nĩ akwambia ũndũ ũkarĩka, tondũ mena grace ya kuma na igũrũ. Mwathani, rathima andũ aya, mĩrimũ tige kũrĩa mbia ciao, njera itige kũrĩa mbia ciao. Mwathani, maũndũ ma tũhũ matige kũrĩa indo ciao. Aya nĩ arathime na indo ciao nĩ ndathime, no tonga nĩ ũnyitĩte moko. Marathime rĩu na wamũkĩre maruta mao, icunjĩ ici ciothe Ngai reke irute wĩra waku. Akorwo nĩ pledge, Mwathani, kũrĩ kĩĩranĩro watwĩrire atĩ tũkĩgũra gwaku ona andũ aku nĩ ũkamacetu. Mwathani, wĩgocithie na wĩteithie, ona ũkĩhe kanitha ũyũ kĩhurũka, tondũ nowe twĩhokete na no ũgũtũhe harĩa he haku twake kĩgongona kĩariĩ. Ũrogocwo Ngai na ũrotĩĩka mũno, tũtongie na njĩra ciothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ twakũrutĩra na twakũnengera. Amen, amen. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega. No twambĩrĩrie kũrehe mĩhothi itũ thĩinĩ wa basket ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na Ngai nĩ egũkũrathima. Na wale othe twĩna inyuĩ thĩinĩ wa online, Ngai aromũrathima ũrĩa othe me thĩinĩ wa YouTube, arĩa othe me thĩinĩ wa Facebook live, na mũkinyĩrie tha ciake. Next week tutwarane na inyuĩ, na harĩa mũthie thĩinĩ wa YouTube subscribe, twĩna video itiganĩte na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciothe cia YouTube, ndungata ciothe cia Facebook. Meke wega Ngai, mambararie na hinya ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ, anointing ĩrĩa kĩgongona gĩkĩ ĩroruta wĩra mĩciĩ yao, mawĩra-inĩ mao, no marathime ona makĩhoya ihoya rĩrĩa tũrahoya thĩinĩ wa Kristo twamarathima. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũria Sarah ũkĩo tũrehere